Yesu asifiwe. Praise God. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe no cio nĩguo ũndũire wake. Ĩtigwo mĩaraho ya ũmũthĩ ndĩ mũkenu, njĩtagwo Esther wa Jiko na ngahonoka na ngenda Kristo tondũ wa kũnyenda. Ti kwonjagĩrĩire no nĩ tondũ wa tha ciake na ndĩmaumĩrĩra matha ciake. Na ndirĩ ndĩrakinyanĩra bado no ndĩrathondekwo. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo wa registrar iga ndungataga itũra rĩa tumutumu na ngakenera Ngai nĩ tondũ wa ũtungata ũcio. To kawaida ona gũkorwo ndĩ gĩikaro gĩkĩ angĩheana kiugo. Rekei tũhoe. Awa mũthingu na mũigua tha twagũtĩa mĩaraho ya ũmũthĩ. Ona ningĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ona tondũ nginya wa ihinda rĩrĩ Jehova Ngai twagũthaitha tũiguĩrwo tha nĩwe tũrwĩtĩkĩrĩka mbere yaku Jehova Ngai. Ona tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku Jehova Ngai ũndũ wothe ũngĩtũcukĩra mũthamaki. Ona tũngĩcukĩrwo mbere yaku twahoya gũtherio na thakame ũtheru ya Kristo. Twagĩkenyita roho waku mũtheru ũgeni okĩikarania hamwe na ithuĩ atũtare atũthomithie ona atũcenjie. Ona niĩ Jehova Ngai ndagũthaitha mĩaraho ya ũmũthĩ ngwaria ũrĩa ũbatarĩte kwario Jehova. Ona ningĩ makĩria baba Ngai ũgĩcerera ciana ciaku. Ona niĩ ndagũthaitha ndũkahĩtũke na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Ĩ nĩkĩ mũrathunana? Praise God. Ũmũthĩ nĩ tarĩki kĩ? 31. Kwambĩrĩria mweri ũmwe nginya 31 to kawaida. Kwete guoko kwao. Guoko kwa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Woman's Guild, you are looking good. Na ndakira ndeyũria atĩrĩrĩ, oro ũguo tũrathakara no ũguo mũndũ wana thĩinĩ arathiĩ na mbere agĩthakaraga. Bwana Yesu asifiwe. Ũmũthĩ tũrarora ũhoro wa gũkũra kĩroho, spiritual growth and discipline. Bwana Yesu asifiwe. To kũingĩra thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai, but it is also a demand atĩ no nginya tũkorwo tũreka atĩa nĩ tũrakũra. Tondũ onawe ũngĩgĩa kana nĩ kũrĩ milestones iria kabatarĩte gũkorwo gagĩkatĩa gakĩhite tiguo gagĩkinya mĩeri iganona gagakorwo gagĩkona gagakorwo karĩ na kilo ciganona. Mwathani twagocwo. Na koguo nginya ona ithuĩ thĩinĩ wa kĩroho na gũkũra thĩinĩ wa kĩroho rĩ no kũrĩ ũrĩa tũbatarĩte gũkorwo tũgĩkatĩa tũgĩkũra. Tũtitũragwo harĩa tũumĩrĩire. Mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩkatĩa agĩkinyũkia. Na koguo ũhoro witũ wa gũkũra kĩroho rĩ nĩ changes, nĩ maũndũ marĩa makoragwo makĩgarũrũka. Na ti tondũ wa kĩo gitũ no nĩ tondũ wa roho mũtheru ũrĩa akoragwo arĩ kĩ? Arĩ thĩinĩ witũ. Na ningĩ tũkĩaria ũhoro wa discipline nĩ maũndũ marĩa twĩkaga kana twĩmenyagĩria gwĩka kana marĩa twĩthomithagia gwĩka nĩguo ũhoro wa gũkũra kĩroho korwo gĩkatĩa ũkĩoneka. Na text kana maandĩko marĩa twathoma makuma ibuku rĩa Timotheo 4 wa mbere 4 nĩ marũa mandĩkĩirwo Timotheo maumĩte kwĩ Paulo. Na hingo ĩyo nĩ rĩrĩa Timothy ehokeirwo gũtongoria kanitha wa Ephesus. Bwana Yesu asifiwe. Na koguo no kwarĩ na maũndũ maingĩ mũno. No nake Paul akĩandĩkĩra Timothy akĩmwĩra atĩrĩrĩ atĩ we harĩ maũndũ-inĩ mau rĩ weririkanagia andũ acio atĩ ũhoro wa kĩ? Wa ciugo cia wĩtĩkio. No ĩndĩ atigane na ng'ano cia tũhũ iria iganagwo nĩ kĩ? Nĩ iheti. Bwana Yesu asifiwe. Na njĩra nguhĩ kana ndaihu rĩ Paul akũconaga kana ageragia kwĩra Timothy atĩrĩrĩ harĩ maũndũ-inĩ maku mothe rĩ debate iria irathiĩ na kũu mbere na maũndũ marĩa marario rĩ wetiganaga namo. Your focus kana lengo lako rĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩ kĩ? Nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Na akamwĩra atĩrĩrĩ atĩ ũhoro wa kwĩmenyeria kwĩamũrĩra Ngai maũndũ-inĩ mothe rĩ nĩkuo kwa bata gũkĩra kwĩamũrĩra Ngai mũndũ kwĩamũra mwĩrĩ wake. Atĩ na reke njuge na gĩthũngũ atĩ physical training is good, but then spiritual or godly training it's more beneficial. Tondũ hingo ĩyo rĩ ũgũkorwo na
na results njega kana maumirira mega thiini wa muturire uyu na muturire uria uroka. Bwana Yesu asifiwe. Ithuothe haha turi a Kristiano na nituye na nitugaga atiriri ati ithuĩ niki thi ni gwika atia ni kwitukira kuri na kuria twikaga atia tuthiite. Mathani twagocwo. Nake Paulo akera Timotheo atiriri hari maundu-ini mothe ri, yes, we train maundu-ini ma guku thi ni kwega, no ni kaba wiki atia we train kana we menyerie uhoro wa kwiyamurira Ngai, tondu ucio ri na kiguni thiini wa muturire uyu na muturire uria ugoka. Mathani twagocwo. Na uhoro wa kwithomithia kana kwimenyeria, undu wa mbere kana undu uria ukoragwo we wa bata ni ati ni kumenya ati ti tondu wa hinya wakwa, ni tondu wa Kristo uria uturaga thiini wakwa, ndatwarana nake, ucio niwe utumaga hota gwika atia kwimenyeria. Na koguo ni hari handu tweragwo tugikura atiriri, mucera na mukundu ekaga atia akundukaga taki take. Na koguo ndingimwira ati ni njamanitie na Kristo no indi ona mwandora ri hatire kaundu ga Kristo karoneka. Mukristiano etirwo mukristiano ni tondu andu aria mamabaraga hingo iyo mamonaga mwikira wao wa maundu ona mwariria mahanaga Kristo. Na koguo ngwiciria amwe itu ni twagirwo ni kuga no turacera nake tondu uria ratwira wikite na uria mucemanitie nake na uria rathio kihanaga gutira make it is not making sense. Tondu naguo hinya uyu ni wagirirwo ni gukugarura, ni wagirirwo gutuma ukioneka ugikura. Mwaririo uria ndiraragia ira tiguo njagirwo ni gukorwo ngika atia ngiaria umuthi, ni hagirwo gukorwo hakioneka hena change. Na koguo ri uhoro naguo ucio ri agakorwo na akaririkania Timotheo atiriri, na maundu mothe mega ri ti mothe makoragwo na kiguni. All good things do not always mean that they have value. That is one. Second thing, not everything that is good that is right. Ti maundu mothe mega tikuga mena kiguni, na maundu mothe mega tikuga ati ni magiriire. Ndiye kandi danyitika. Mothe tikuga ni maratuguna na tikuga ati mau mothe ni mareka atia ni magiriire. Na koguo no tukorwo tugika maundu ona twicirie ni wega tureka, no indi twathie mbere ya Ngai tugakorwo na undu ucio twikite atia ndwagiriire. Bwana Yesu asifiwe. Na koguo hari gwe train thiini wa gukura na kwimenyeria niguo tuoneke tugikura, no nginya akorwo tureka uguo ni turumirire uria Kristo na uria Roho Mutheru areka atia aratwira. Tondu either no twike o no ende Ngai aturora akona aya noke no register mokire gutika ngoro ciao ciĩ haraihu nanie. Bwana Yesu asifiwe. Timotheo akirwo debate nyingi na ngano nyingi katia eheria. Priority yaku kana undu uria waku wa mwanya na wa bata muno niki kiugo kia Ngai. Mwathani twagocwo. Na noho nginya na Kristo akinyire handu thiini wa Mathayo 6 akioria andu acio atiriri utonga wao mawigite ku. Bwana Yesu asifiwe. Tondu at the end of the day we are all heavenward bound. Etiguo. Na nikio rimwe turirikanagia atiriri tuikare ta andu mekite atia mathaa ma hwaini tondu tutie muthenya kana mathaa. Bwana Yesu asifiwe. Na no hagakinya horio wanjiko kiria ndeigirire guoko-ini gwaku ri wanjokeria kihana atia. Ng'ondu iria ndakwihokeire ri ni cigana ciacoka kiugo-ini. Mwathani twagocwo. Ngoro iria ndagutumire ohonie ri ni cigana ciagurara makiria na ni cigana cieka atia ciahona. Bwana Yesu asifiwe. Na koguo ri hari maundu twagirirwo ni gwika o uria muteng'eri etrainaga kana emenyageria ni tondu wa ihenya riria arahanyuka ri ona ithu no kuri maundu twagirirwo ni gukorwo tugika. Na kindu kia mbere ri akoragwo ari uhoro wake uhoro wa mahoya.
no horo wa kuhoya aria tuma na rucini tuhũthĩrire kiugo gĩa gĩthũngũ twerana atĩrĩrĩ that prayer is faith articulated, atĩ kuhoya ni wĩtĩkio waku ũkoragwo ũkĩaria, na atĩ ithuothe nĩ tũrĩ wĩtĩkio no ti ithuothe tũhotaga kwaria wĩtĩkio. Wathani twagocwo, ithuothe nĩ tũrĩ na wĩtĩkio no ti ithuothe tũhotaga kwaria kwaria wĩtĩkio, because faith does what? Faith speaks. And out of ni tondu wa wĩira wa tũnua twao ndungata cia Ngai cia tene nĩ kĩo ciatũmire gĩkĩ atĩa mahotane. No na ithuĩ twethikĩrĩria maũndũ marĩa tũraria na ũrĩa tũraria ti ta tũĩ ithuĩ tũrĩ ao twĩkũ na ũrĩa twĩ nake ahana atĩa kana Ngai ahana atĩa. Mwathani twagocwo. Na ndoria andũ rũcinĩ atĩrĩrĩ, kuma hingo ĩrĩa ũkĩrire nginya mathaa maya rĩ, wĩtĩkio waku nĩ warĩtie? Bwana Yesu asifiwe. Wĩtĩkio waku nĩ warĩtie? Kana mũthenya waku ũnditamainirwo nĩ ũrĩa wĩiguire radio-inĩ? Bwana Yesu asifiwe. Because most of the time tũriganagĩrwo atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ tũrĩ thĩ no tũtirĩ a gũkũ thĩ. Na nikio he handu twiragwo ati to focus na maundu maria mari maiguru. And we are called not for the world to influence us, but for us to influence the world. Mwathani twagocwo. Ithuĩ nĩ kũrĩ rĩmwe twĩkoraga atĩ mundi witũ ũratitamainwo nĩ harĩa ũthikĩrĩirie magathĩti makĩmuramurwo rũcinĩ gũkĩra ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩkwarĩirie rũcinĩ rũu. Mwathani twagocwo. Na kuoguo ũhoro witũ wa wĩtĩkio nĩ harĩa turerwo atĩ tũrathiĩ na wĩtĩkio no ti maũndũ marĩa tũreka atĩa, ti maũndũ marĩa tũrona. Tondũ kũringana na ũrĩa thĩ ĩikaire na ũrĩa maũndũ maikaire ona korwo nĩ tũririo amwe aitũ ona tũtingĩkire atĩa, tũtingiumire. Ona ũrĩa tũrona maũndũ marĩa marekĩka igũrũ rĩgiĩ ciana citũ nĩ hakuhĩ ũtũũro maikĩtie njegeke matigakume ikuhĩ. No ĩndĩ nĩ ũhoro witũ wa gwĩtĩkia na kũhoya na kũrũgama kanya-inĩ. Mwathani twagocwo. Praise God. Alafu tena ũndũ ũngĩ nĩ ũhoro ũhoro wa maandĩko ma Ngai na ũrĩa Ngai ahana na ũrĩa Ngai augĩte ahana thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩake. Tondũ ithuĩ Ngai ũrĩa amaitũ twĩtĩkĩtie nĩ Ngai ũrĩa tũiguaga rumors no tiguo twĩkaga atĩa twĩthomagĩra. Bwana Yesu asifiwe. Na tũtingĩhota kwaria ũhoro wa Ngai tũtoĩ, na tũtingĩhota gwĩtĩkia Ngai tũtekĩte atĩa tũtoĩ na tũtarĩ na ũma wake. Na ithuĩ ona twamenya Ngai kũhĩtũkĩra maandĩko-inĩ make na maandĩko mau matuĩka atĩ nĩ mareka atĩa tũrethugunda, we meditate on the scriptures, nĩ tũgĩaga ũhoro wake wa gũkorwo na ũtonga. Tondũ nakĩo kĩrĩkanĩro kĩratũririkania atĩ tũmenyagĩrĩre mĩthithũ ya ngoro. Mwathani twagocwo. Praise God. Kũrĩ example ĩheanagwo ya rĩrĩ, atanka kĩrori gĩkĩ gĩkuaga maguta, gĩgakua maguta no mũthenya ũmwe gĩkĩambata Kangoco rĩ, maguta mageka atĩa? Maguta magathira. Gĩkuĩte maguta no maguta nĩmeka atĩa? Nĩ mathira. Bwana Yesu asifiwe. Gĩkuaga rita ngiri nyingĩ. No no imagine ndereba kana ikanga no rĩriuma na mũtũngi rĩthiĩ rĩgethe betũrũ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nĩguo rĩrĩũka gwĩka atĩa? Kũiyũria maguta nĩguo kĩrori kĩu gĩthiĩ na mbere. So even for us as Christians, we are called to take care of the small tank. Gatangi kau kanini mũthithũ waku wa ngoro rĩ, reke ũkoragwo na kĩndũ. Mwathani twagocwo. Tokumagaria ũreka atĩa? Ũroumagaria. Onawe kĩrĩa ũroumagaria rĩ, reke onawe gĩkoragwo gĩkĩte atĩa? Gĩgĩkũ benefit. Tondũ o harĩa ũrĩthiĩ maguta maku mathire, ndiũĩ kana nĩ ũrona jamu ĩrĩa ũkorwo wĩkĩte atĩa? Ũtwĩkĩrĩire no tũhingĩrĩirie. Mwathani twagocwo. Na ũmenyage wona watwĩkĩrĩra jamu rĩ, ũmenyage kũrĩ andũ me thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ tondũ wa gwĩtĩkia gwaku nĩkuo kũratũma rũgendo rwao rwĩke atĩa? Rũthiĩke.
take imagine ugeremetwo ni guthie na mbere andu ari othe weka atia ona weka umekwaza. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani witu agocwo. Praise God. Na ninge kwimenyeria kungiri ni uhoro wa muturire wa guthathaiya Ngai. Another training that we shall always be in worship. Ithuĩ tuhanaga kiria tuthathaiyagia. Ucio ni undu wa mbere. We become like the one we behold. That is one. Na uhoro wa guthathaiya to rwimbo. Mundu ombirwo athathaiyagie Ngai. Amundu othe kana ni mukristiano kana no. Every man is meant to worship. Na gikorwo ti Ngai arathathaiya, no kuri kiria ekirite priority ni kiatia athathaiye. Kana ni ucamba, kana ni ki, kana ni hinya, kana ni ugi, kana ni utonga, kana ni mucukani, kana ni waganu. No nginya korwo kuri na kiria tureka atia turathathaiya. Na niguo horo witu wa gukura ri, no nginya korwo miturire itu turamitura na muturire wa guthathaiya. Na ithuĩ tutithathaiyagia Ngai ni tondu wa ki wa mawiko, tuthathaiyagia Ngai ni tondu wa uria we ahana. Mwathani witu agocwo. Praise God. At the end of the day, kirikaniro gikoiga atia ati maundu-ini mothe tucokagirie Ngai ki Ngai ngatho. Ona andu aria umuthi manyitire news ni morirwo ni umwe wao. God still demands thanksgiving from them. Nima. Onawe deal with tarira igirana. Onawe orashuku hari handu urakonirwo nduri sure fio. No ureciria tondu thimu ni horiria thire kanitha-ini ni akuingurira ki. Ngai bado no arabatara gwika atia guthathaiyo. And so tuthathaiyagia Ngai ama we worship God based on his character. Ndikani ndanyitĩka hau ũguo. Na tuthathaiyagia Ngai ni tondu wa unduire wake uria utacenjagia. Na wona twamumenya wega thiini wa maandiko make tukahota kumuthathaiya uria kwagiriire. And so our worship, it's not based on transactions, it is simply based on a relationship. Tondu rimwe turatua Ngai tare kioski, na rimwe tugatua Ngai relationship itu na Ngai kana gwataniro itu na Ngai igakorwo iri so transactional. Ni biashara ya nipeni kupe. Njikiro ona mahoya maitu makoragwo njikiro ndirenda weka ni gwika waga gwika. Mwathani agocwo. Amaitu nginya out of our ignorance tugakorwo nginya ni tuhete Ngai a timeline ati ni mwaka uyu wathira itekeirwo na itapromotetwo ni ne gwika atia ukaringithia matende no kariganirwo ati inyuere gatagati gaku na Ngai ri no ri fatara ungi. Ngai ndarabatara nie Wanjiko etwo Ngai, no nie ndi Wanjiko ndirabatara Ngai o muthenya niguo ndure. Noguo niguo kaingi twikaga atia turiganagirwo. Uhoro wa guthathaiya Ngai ati gatagati-ini ka maundu mothe gutikanaga rwimbo rwa gucokia ngatho ni tondu ni twi Ngai ni ki Ngai ni Ngai. Ngai ni muhingia wa irikaniro. Ngai timuri ang'uru. Na ni arumagira kiugo giake ageka atia agakihingia. Na ati gatagati ka ndumeno Ngai ari ona ki Ngai ari ona hinya na akoragwo anyitite kirikiriro kiondu nginya ona mbere ya undu ucio wikite atia wambitie. Alafu tena undu uria ungi naguo wa kwimenyeria, another discipline ni uhoro wa service, uhoro wa gutungata. He mundu oigire ati service to humanity, service to God. Etiguo ati tugitungata tondu nawe ugitungata wabaga kweheria mabata maku ukamba ukarora bata wake bata wa mundu ucio ungi. Ati hingo ciothe ri ona ngikorwo ngoro yaku ni nyinamu nie ndi Wanjiko ingiuka hariwe
hatiriaga kiugo kimwe kia muoyo kiriuma kanwa-ini gaku. Mwathani witu agocwo. Na tutisavaga Ngai kuringana na mudi. Ndiye kana rimwe ri waigua ai tugiuka gutungata ai umuthi ndireigua guthie vestry ai umuthi ri kwina fellowship ya Umas Guild no ndireigua gwikatia ndireigua. Ta imagine Ngai angiukira umuthi auge ai umuthi ndireigua umuthi ndirekatia ndireigua. And so we do that. Tukiririkanaga ati nie ndetirwo ndenie na wewe wetirwo wewe. Turathie rugendo rumwe tondu tuthiete matu-ini. No the experience itu igukorwo iri igukorwo iri ngurani. Mwathani witu agocwo. Na koguo horo witu wa kwiyamurira Ngai ri, it is a demand. No horo witu wa gukura ri, it is expected of us. Mwathani witu agocwo. Uhoro ungi naguo ni uhoro wa kwihinga. Fasting is also a spiritual discipline. Ni kwiima. Na kuhari kwiima kuu, your focus igakoragwo hari Ngai. Na ni kuri kwiima ari gwa kugomera irio. Na ni kuri kwiima gwa kumatha Ngai. Ni kuri kwiima githemba kia Afarisai. Na ni kuri kwiima kuria kwandikitwo thini wa ibuku ria Isaia. Bwana Yesu asifiwe. Na hari kwiima kuu tungirora muturire wa Danieli. He lived a life of consecration. Muturire wa kwiyamurira Ngai. Ati hari maundu-ini make mothe, ati ari ona nyumba ari thini wa nyumba ya muthamaki. No ahotire kwiima na ni wa matheke amathe Ngai wake. Bwana Yesu asifiwe. How many of us tugirwa ati rucio kwina pray and fasting? Na still gukorwo na gathering igi tukuga yao niri kwithiagwo muno. We ya mundu we urawanira giti handu. Na gukerwo mathaa maria na ikorwo iri coincidence. Mathaa maria kuroko kanitha-ini andu mamathe Ngai. Na igwa iria turathie kuigua uria kurerwo kibururi ri. Mako ni mathaa mamwe. Ni igana tukiopti guthie na hau uguo gukira tukite guku. Mwathani witu agocwo. Praise God. Ndagika ino rucio tungirwo ni turabatarania themwe ya rucine niguo twambiriria prayer and fasting. Ni igana tungimake kana ni remithia cigana tungiheana. Rucio tungirwo rucio tene kiroko kia rucine tugetha thaa 10 ni turabatarania State House. Ni igana tungimake. Twero turabatarania State House. Na uniform ikorwo iri ya red na ka blue handu. Mwenda kunjira itingirara cionekete. Mwathani twagocwo. Our priorities. Na hari kwiima our focus ni cenjagia hari maundu maya mangi tuka focus hari Ngai. Mwathani twagocwo. Na koguo Paulo akihimiza Timotheo hari maundu maria mangi marethwo na marendwo. Hari bata kwimenyeria maundu ma Ngai. Tondu na mau ni magukorwo mari kiguni thini wa muturire uyu na muturire ungi ureka atia uroka. Alafu tena turirikani atiriri ati ningi kuhitukira this discipline ni kuguna nginyona ki ona miturire itu umuthi. Na ningi hari uhoro witu wa kwimenyeria ri muhanyuki kana any athlete akimenyeria akihanyuka akoragwo agietha agieke uhotani either ashinde gikombe ashinde medal. No na ithu hari kwimenyeria gwitu ri akoragwo ari ithu kunyiha na ithu gutwarana. It is about surrendering and alignment to the will of God. Mwathani witu agocwo. Na koguo maumirira mau magakorwo mari tofauti.
Todo umwe egukorera about self glorification and self sufficiency. No mwena uyu ungi ithuĩ mwena uyu ungi wa Ngai hagakorwo ati ni uhoro witũ wake wa kũnyiha na gũkorwo ni twaingĩrana na kiugo kĩa Ngai, alignment with the will of God. Todo ithuĩ ni tukoragwo tukĩrwo ati wendi witũ ukorwo gĩtwarana na wendi wake na wendi wa Ngai, na nĩguo mũtũrĩre wĩke atĩa ũhũthe na ũthiĩke na tuone maumĩrĩra. Mathani twagocwo. Na harĩ maũndũ mau mothe rĩ, no kũrĩ maũndũ tũrabatara gwĩka atĩa gũtiga. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Korintho wa mbere 9 mũhari wa 27, Paulo akauga nĩ gũtuka ndukaga mwĩrĩ wakwa atĩ nĩ to thutha wa kũhunjia gũkũ guothe rĩ ndikaneke atĩa ndikanaregwo. And so no nginya na ithuĩ twĩtuke, we have to discipline ourselves nĩguo na nginya onake ona uhoro ũyũ wa gũkũra kĩroho ũkorwo gĩka atĩa ũkĩoneka. Na ũhoro wa gũkũra kĩroho ndũkoragwo ũrĩ mũhũthũ. O ta ũrĩa mũteng'eri agũkorwo agĩkwĩra atĩ we rĩngĩ okĩraga thaa cigana abatare kũrĩa kĩna, abatare kũhanyũka na abatare gwĩka 1 2 3. Ona ithuĩ noguo tũrĩka atĩa tũrĩka. Na nĩ rũgendo rũthiagwo, na nĩ rũgendo, na kwoguo ti handũ tũratiga atĩ tũroka gũcera mũthenya ũmwe tũkahoima. Nĩ rũgendo tũgwĩka atĩa, nĩ rũgendo tũgũthiĩ. Na harĩ gũthiĩ kũu rĩ nĩ tũkwambĩrĩria kuona kĩ, nĩ tũkwambĩrĩria kuona maciaro ma o mũthenya hĩndĩ ciothe. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Na kwoguo mũndũ wothe ũremenyeria nĩguo akũre kĩroho na emenyerie ũhoro wa ũngai. Nĩ kũrĩ maũndũ makoragwo meho turauga marks of spiritual growth, maũndũ ma kuoneka, na tukera na mũndũ ũyũ rĩ harĩ na kaũndũ kerũ kareka atĩa karoneka, nĩ harĩ kaũndũ karakũra kĩ thĩinĩ wake. Kana tiguo twambagĩrĩria kwĩrana na ng'ania rĩ ũmũthĩ ndamũigua akĩina rĩ arĩ na kĩndũ thĩinĩ wake. Mwathani twagocwo. And one of the thing ĩrĩa ĩtũmaga kana maki ĩmwe rĩ ĩgũkorwo ũndũ wa mbere nĩ ũhoro wa gũthura gwĩka ũndũ ũrĩa ũrakenia Ngai gũkĩra ũrĩa ũragũkenia. Mwathani twagocwo. Atĩ harĩ maũndũ-inĩ maitũ mothe rĩ atĩ ithuĩ gũkenia Ngai rĩ nĩguo arĩkoragwo arĩ ũndũ wake arĩ ũndũ wa mbere. Mwathani twagocwo. Nginya ona harĩa Ngai atũririkanagia atĩ we Ngai nĩwe wĩkaga atĩa, Ngai nĩwe ũrĩhanagĩria. Mwathani twagocwo. Hatirĩ handũ Ngai ugaga atĩ vengeance is his. Mwathani twagocwo. Atĩ ndakũhĩtĩria nĩ ũkũmanage wĩka atĩa gũkira. Praise God. Nĩ igana tũhotaga gũkira. Ona tiga gũkira nĩ igana tũhotaga kũface mũndũ ũcio kũhĩtĩirie ũkamera Wanjikũ na hana ndineka atĩa ndinakena. Bwana Yesu asifiwe. Kana hingo ĩrĩa ndakũhĩtĩirie ikwamba ithiũrũrũke harĩ andũ aya magana maya mothe ingĩgeka atĩa ingĩkanginyĩra. Praise God. Atĩ tũgathuraga gwĩkaga ũrĩa ũrakenia ũrakenia Ngai gũkĩra ũrĩa ũrakenia kĩ ithuĩ enyewe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo rĩ nĩ atĩ tũtiringagĩrĩrio gũthiĩ spend time na Ngai. A desire to spend time with God, a desire to serve. Atĩ mahoya na ngwatanĩro tũtiraringĩrĩrio. Ona gũthiĩra Ngai tũtireka atĩa tũtiraringĩrĩrio. Mwathani twagocwo. Alafu tena tugakorwo atĩ ni turahota kwenda Ngai that we are loving God and also loving others. Ukahota kwenda Ngai na ukamwenda despite our situation, ona despite maũndũ marĩa ũrona. Harĩ kĩũria njũrire service ya kĩroko ndamoria atĩrĩrĩ, hihi tũtungataga nĩ tondũ wa wendo kana tũratungata nĩ tondũ wa guoya? Are we serving because of love, ama we are serving because of fear?
Umuthi ndagika ĩno ri kũngĩgĩa na riboti kuma news desk ya Matu-inĩ, Mũraika Gabriel gũkorwo na ngathĩti uma yuge atĩ kuma nĩ ũmũthĩ gũtirĩ na kwa ngoma na gũtirĩ na iherero ri, nĩ igana tũngĩgoka Sunday kanitha? Nĩ igana tũngĩgoka Sunday kanitha? Tũngĩigua gũtirĩ shaitani ona kwa ngoma nĩ gweka atĩa? Nĩ kwahingwo. How many of us would come to church? Turatungata Ngai nĩ tondũ wa guoya kana turatungata Ngai nĩ tondũ wa wendo? Atumia guild turathiĩra Ngai, no menye nĩ nyũmĩkĩrire itambaya nĩkĩo ndĩramuona. Turathiĩra Ngai nĩ tondũ wa guoya kana turathiĩra Ngai nĩ tondũ wa wendo? Turathiĩra Ngai nĩguo ndikanĩrĩrwo Sunday ĩrĩa ĩngĩ, kana hakwa hatigakorwo na ndurumoi, kana nĩ wendo ũratũtwara? Mwathani twagocwo. Ngai kũngĩtuĩka atĩ kuma nĩ ũmũthĩ ndĩ ta Wanjikũ nĩguo atuĩka atĩ gũtirĩ kĩrathimo kĩngĩ nguona tiga iria ndathimĩtwo nacio nginyagia ũmũthĩ rĩ, no hote gũtungatĩra Ngai? Do you have a genuine love for God? Turafuata Jesu nĩ tondũ wa ũrĩa we ahana kana turafuata Jesu nĩ tondũ wa mũgate ũrĩa aratũheire ira? Bwana Yesu asifiwe. Mwathani twagocwo. Na wona twamenya ũguo rĩ, hau nĩho ningĩ tũgũtiga gũtuĩka so manipulative nginya na thĩinĩ wa mwĩkĩra-inĩ itũ wa maũndũ nginya na mahoya-inĩ maitũ. Mwathani twagocwo. Kĩũria na alafu nginya na maki ĩngĩ andũ marakũra nĩ atĩ nĩ tũkũgĩa na wendo. Andũ mendaine wendo mũndũ na kĩ? Mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Nake Ngai angĩgakinya kuga atĩ ithuĩ tũtikerĩhagĩrie rĩ, nĩ harĩa hatuĩkire kana nĩ harĩa Ngai onete atĩ out of ithuĩ kwenda kũndũ gwa kwĩrĩhĩria nĩ kũrĩ na kamũri karũrũ kaũru karakũra. The root of bitterness is growing in us. Na koguo Ngai akiuga atĩ nĩwe arĩrĩhagĩria rĩ, it means that he has the capacity to handle that activity and it will leave him unchanged. Tondũ nĩ Ngai. Mwathani twagocwo. No ithuĩ tũrĩ akristiano wakorwo nĩ kũrĩ andũ marĩ na a lot of bitterness nĩ ithuĩ, tondũ wahĩtĩirio ndagĩka ĩno ũkuĩte ũgakuua grudge cia 1999 nginya na last year, even today morning. Mwathani twagocwo. No ũkorwo harĩ mũndũ ũtanakuoera thimũ na ndũnamenya atĩ kwao nginya gũtirĩ thitima kũgwo thimũ yake nĩkĩ? Nĩ horu na no ũhiũkĩrirwo. Mwathani twagocwo. Twendane mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Nake Kristo akauga atĩ ngamenya mũrĩ akwa mũikara mwĩkĩte atĩa? Mwendanĩte. Mwathani twagocwo. Nakuo kwendana rĩ, tũgĩkũra harĩ rũgano twaheagwo. Mũcemanio warĩ wa mbĩa tondũ kanyau nĩ kamathumbũrĩte mũno. Gũgĩtuĩka tondũ nyau ĩno nĩ tũgiĩte mũno rĩ, nĩ gwĩkĩrwo kĩ? Ngengere. Nĩ gwĩkĩrwo ngengere na magĩtĩkanĩria. No rĩu kĩũria kĩrĩa rĩu kĩagĩire rĩ, no gũthiĩ gwĩkĩra nyau kĩ? Ngengere. Na koguo mbĩa yoria koiga na so kĩrĩa rũgano rwakoragwo who is going to bail the cat? Bwathani agocwo. Ithuĩ na ithuĩ akristiano rĩ, ũguo nĩguo kaingĩ tũikaraga tũkĩdeal with one another. Tondũ ndoneka ta ndathua kana honeka ta harĩ handũ ndamoca, handũ ha kũgĩa mũndũ ũgũka kũnjĩra Wanjikũ aca haha ũguo hatinoka wega, mũthiaga ndundu na mũkagĩa nginya ona ngurubu cia kũrania who is going to bail the cat? Mwathani twagocwo. Who is going to bail who? The cat. Na koguo njaga itũ tũkamĩanĩrĩra kaũndũ ingĩthire ndigathondeke na ndagĩka ĩmwe gagathegea gagaikara mĩeri kaũndũ kangĩathondekirwo kuma rita rĩa kĩ? Rita rĩa mbere. Twendane
tumenyanirire. Let us be each other keepers. Mwathani twagocwo. Praise God. He mundu oigire atiriri, ungikona mwenzako ni agwari, wimenyerere muno, tondu kiu kia muguithia onawe nduthecetwo njanjo ingigirio nawe gikugwithie. Ndiuka ndanyiteka ati kiu kia muguithia ri onawe nduthecetwo njanjo ya kugiria giki atia gikugwithie. Twendane, tutigane na wiru, turirikane ati ona ngikorwo rugendo ruru ni rwa matu-ini, our experiences are going to be so different. That is one. Ona ninge mwetire uria nie njitetwo na haria njitetwo ndugame thiini wa uthamaki, nawe no korwo ni hangi ni uria nie njitetwo njike, nawe uria witetwo wike, ingiheo na ndingikatia ndingeitherania. No indi turagio ukariganirwo ati hari na kiria Ngai akuigite na kiria Ngai akunengerete kiguoko-ini gwaku. Mwathani twagocwo. No we oraturwo ni uria nie ndireka atia ndireka. Praise God. Mwathani twagocwo. Paulo akiuga atiriri ati nie ni kuriganirwo njikaga atia ndiganagirwo ni maundu maria mekite atia mahitukite. Na hau akugite ta mutengeri, ithuĩ rugendo ruria ithuĩ turatengera ni rugendo rwina uri wona mutengeri agitengera ari na ngamu? Asha, ari na kafuti, ari na thibo. No akirigwa Kristiano turahanyuka, urahanyuka wina ngamu ndito biũ tondu wa maundu maria ukuite na maria uregete mathire. Mwathani twagocwo. Nako kafuti gakuhumbira maundu maria utarenda ki, maria utarenda umenyeke. Naguo thiari urahanyuka naguo ri ni tondu ni watwikira prefect witu. Mwathani twagocwo. Niwe watigeirwo giti giaki gia mutuaniri cira. Niwe umenyaga hingo iria wanjiku ekite wega, hingo iria wanjiku ekite atia. Mwathani twagocwo. Na koguo rugendo ruru rugekatia rukarema guthiika. Na koguo he bata turekie maundu maria maragiria ithuĩ twike atia tuthie na mbere. Mwathani twagocwo. Nyonaga muhanyuki hanyukaga na kavesti na kanyatha na karatu very right. Etiguo ni tuhotei ni turekei tureke maundu mamwe tumatige thutha, tondu no kuri maundu maregiria tugakinya ki uthamaki-ini. Praise God. Mwathani twagocwo. Thiini wa ibuku ria Mathayo 22 haria hari na ngerekano ya muthamaki uria warugite iruga. Hau mwisho mwari wa 14 he kiugo kiaragio na kia bata na kia guoya ati ni aingi metitwo no ni anini mekite atia mathuritwo. Bwana Yesu asifiwe. Na bado haria Kristo erire arutwo ake ati ni kuri aingi magoka na mauge ithuĩ ni twakurutĩire ki, ni twarutire, ni twaringire ciama na ritwa riaku. Nake Kristo akuga thii ndiĩkĩte atia thii ndimũĩ. Mwathani twagocwo. Nura imagine rugendo ruru na kwĩima twĩraga ni twĩimaga, no indi tugekora ati Kristo ni ekire atia ni aturegire. Kristo akamenya turi ake wona twaikara twĩkĩte atia twendanĩte. Mwathani twagocwo. Tondu gutire hindi tungikaraga tugacira na bado tauma ũguo uria twiciria ni tucirire kiongo kimwe, no ithuĩ enyewe turika atia turitharũrania. Mwathani twagocwo. Praise God. Undu ungi ningi wa kuonania ati bado turi a Ngai na no turakura ni muturire wa gwathika. Ni muturire wa gwathika. Gwathika na kwihoka Ngai. Hari maundu maria mangi mothe Ngai atwĩtĩire ri, there is no, God does not expect me to be perfect, or God does not expect perfection from me. Undu uria Ngai ara expect kuma hari nie ni gukorwo ndimwihokete ati nginya na hingo iria itarona gitumi gia gukinyukia no gukinyukia.
ati nginya na hingo iria itarona gitumi gia kugoca Ngai na kuga ni wagirire no ngugoca ni tondu ni ndiretikia na ngehoka Ngai uyu gutire hindi aneyugithia na gutire hindi ariarira mundu ona uriku nguru sorry Mwathani witu agocwo no rimwe tutiritaga Ngai o toria tutiritaga mundu uria ungi na tukona oria twahenirio no uguo Ngai ekete atia ahana na niguo ekete atia atarie Ngai ti mundu Ngai ni mutheru na Ngai wake ndangio compromise. Bwana Yesu asifiwe. Na kogwa akwira rehe guoko tutwarane haha ni aramenya uria aroiga Kristo akiuga ni we njira ri ni amenyaga njira uria ehana na kogwa twamutua njira ri nioe kuria kwena irema nioe kuria kwena ki wetagwa ati itomboya nioe kuria kwena mahiga nioe kuria kwena ki kwena utenderu na guothe no agututwara na turikie kiriti twi hamwe nake. Mwathani twagocwo undu ungi wa kwathika ri turirikane ati partial obedience is still disobedience. Ati kwathika tuo kanuthu kana 99%, even the 1% matters. Ni mwiririkana muthamaki wetagwo Agagi hingo iria Saulu atumirwo athianine bururi ucio no nake Saulu kirikaniro Samueli athie tondu Ngai ni arakaririo niwe. Samueli atumwo gwe Saulu ri Saulu akimutunga na akiuria na Samueli akimuria niki na Saulu akimwira ni ndirekire uria ndireritwo no nake Samueli akimuria enaguo mwani ucio ndireigwa ni wake. Ni mwaririkana na nake Saulu akiuga atiriri ati nie ri thutha kunina itura riu ri ndiratigirie ki ng'ondu iria noru na ng'ombe iria noru cia kurutira Ngai waku ki igongona. Nake Samueli akimwira atia ati nakwo gwathika gukirite ki gukirite nginya mahaki ma njino. Na nikio ndirauga Saulu ni athikite no ndathikire uria kwagiriire. Partial obedience is still what? Disobedience. Tondu rimwe ni turadeal na Ngai tukona uria tuga Ngai ni understand ke ni understand situation. Mwathani twagocwo Ngai ni understand situation na kumania hau niho Ngai ekire atia moranirwo na Saulu. Mwathani twagocwo twiragwo our obedience determines what you can be trusted with. Your obedience will determine what you can be trusted with. Ati uria wathika na wathiki waku ri niguo wonanagia niki ungihokerwo. Ona ndagikeno ungitua gutigira mwana kana ciana mucie ni umenyaga nia magitigirwo shafi cia kundu guothe na ni kuri twana tukoragwo nao matigagirwo tu o shafi cia riko kuria rangi yao ikiri atia eigirwo. Ona ni kuri angikinyo na matangihokerwo compound irio ciao ire itigwo kwa neighbor marethie kurira ki kurira kuo. Bwana Yesu asifiwe. Our obedience will determine what we can be trusted with. Tondu nima ndungikorwo ati kaundu kari oreretwo wikeira gatire karekika no ni wetereirwo no urahoya Ngai undu ungi. Mwathani twagocwo. Praise God. Na hau hari uhoro wa gwathika andu mathikaga and then gutikoragwo na kung'ong'oira tondu nake Ngai ni athuire ngoro eng'ong'oiraga a complaining heart. Tondu rimwe ni turekora tukahana tari gwathika turathika no indi kung'ong'oira na kunuguna kuria tunugunaga ona nginya na mundu angikuigwa eyuragia yoyo agukaga gwika atia kugira ki. Mwathani twagocwo ndiye kana muri mwatwarana na mundu no kuma hingo iria mwambiriirie nginya hingo iria mukarikia no kung'ong'oira areka atia arang'ong'oira. Mwathani twagocwo ni kuri mundu eragwo ke arute wira no kung'ong'oira ati gwatwikire angaki na niguo tukoragwo turi aingi kai mwetirwo muri aingi. Ndiciragia muhitwa wothe uria tukoragwo tukihita uragio ni wetikira
na ithu tugacokia Ngai eka atia atuika mundeithia andu tuaga Ngai atuika mututeithia mwihitwa ni wao ni waku eki we wika. Bwana Yesu asifiwe. Let us stop complaining that in everything let us give thanks. Tondu tarakimenya ati hari kwaku hau hagwathikari no hari ki hari undu kuoneka that in our obedience God na turirikane kaundu aka na ni kabata muno especially tugitungata Ngai ndatubataraga niguo wendi wake wikike. Mathani twagocwo no ni gutua atutuaga arutithania wira nake na kwetukira kari kurutithania wira na Ngai ni hakoragwo na kirathimo. Bwana ni twagocwo riu ni ndiraga kuhuthika ni Ngai niki ndagika no reciria ingitira Ngai rucio gutigakorwo na wanjiku ngiurugamite haha. Mathani twagocwo turari uhoro wa Ngai wahuthirire ndigiri kuhunjia niki turari uhoro wa Ngai wahuthirire ndigiri ekiatia ehunjie na ngeciria ati nie no ndimuringithirie matende. Bwana Yesu asifiwe. Esther kerwa atiriri ati onongiaga gwika undu Ngai no arihuthira ki njira ingi na ciana cia Israeli no ireka atia no irihonoka. Bwana Yesu asifiwe. Thiini wa Ngai na thiini wa utungata wa Ngai utikoragwo na vacuum. Bwana Yesu asifiwe. Alafu hali undu ungi wa kuonania ni ati no nginya tukorwo ati ni andu maciaraga matunda ma kiroho kana itunda ria roho. Matunda maria mandikitwo thiini wa ibuku ria Galatia 5:22-23 na makauga uhoro wa ki gikeno, uhoro wa ukiririria niki kingi ciana cia Ngai, uhoro wa kuhorera, uhoro wa gutanaha. No mau mothe ri magakorwo maroimana na ki na Ngai uria na roho uria araruta wira thiini witu. Kristo akiuga ati turimenyekanaga na maciaro maria twikaga ati tuciaraga na maciaro maria turaciara nimo makumenya ithue ni hatwikite atia twenyitiriire na meri itu iha. Mathani twagocwo undu ungi naguo ni ati gukorwo ni turehoka Ngai nginya na gwikwiritwo atia that even you are able to trust God and have a testimony amidst the storms and the hardships of life. Mathani twagocwo ati gatika maundu mothe ri no turikorwo na gikeno no menya ni gukoragwo na gikeno na ni kuri gutheka. Ni kuri gutheka na gutheka ri no theke ona ngoro yakwe igikaga atia ikiuraga negurarite. No gikeno ni Ngai uheanaga gikeno ati gataati ka maundu maya mothe ri I still have the joy of the Lord. Na ati gatagati ka ihukanio ici ciothe ri bado ndiona ki ndiona thayo wa Ngai. Na niguo ndirakira na ngomereria Kristiano that in the midst of the storm that we are in as a country ati Ngai akiuga na akirikanira na ithuiri riu turi mweri wa gatano etiguo uria mwarikanire na Ngai mwaka ukianjia ri na kiugo kiria Ngai akuheire kia mwaka uyu ri ni amenyaga situation uria ikite atia uria ikaire na uria gukorwo kuhana no nake ni ageragira nduma-ini agioka guturehera ki muturehera utheri na no ndiretikia ati no turikorwo na wira uria Ngai ekaga wihokeku wake tondu ni Ngai uhingagia irikaniro ciake. Mwathani twagocwo na koguo hari maundu-ini maitu mothe ri tugakorwo ati ona ihinda ino kana ihinda riri kuri na kihuhukanio na kuri na githingithia ati ithuĩ andu aria athingu no tukuhota gucuthiriria Ngai na tumwihoke ari owe. Mwathani twagocwo. Praise God. No ndu uria ungi ngirikia ni atiriri ati nakuo ni kuri na change yumanaga na thiini igacoka igoka yonekete na iguru nayo bado it is from the work of the Holy Spirit that there is an inner renewal and transformation. Ati mshugo iria ikiralirie last year
kuma ndamenyana na Kristo ona nĩ kũrĩ maũndũ itangĩhota gũtamuka, kũrĩ na icikaro itangĩhota gũthiĩ gũikara, ona nĩ kũrĩ nginya ona mwĩkĩrĩre na mwĩhumbĩre itangĩhota gwĩka atĩa kwĩhumba. Ti tondũ wa kwĩrwo, no nĩ nginya ona thamiri yakwa nĩ ranjĩra ndiĩkĩte atĩa, ndiagĩrĩire nĩ gwĩka atĩa, nĩ gũikara ũguo. Mwathani witũ agocwo. Praise God. Na kwoguo rĩ, tũgĩthiĩ ũguo na tũgĩikaraga ũguo rĩ, nĩ harĩ bata wa kũmenya atĩrĩrĩ, namo tũgĩka maũndũ maya mothe rĩ, kana nĩ kwĩhinga, kana nĩ gũthagumia kiugo kĩa Ngai, hatarĩ na ũhoro wa kũhotithio nĩ Roho Mũtheru rĩ, marĩkoragwo marĩ, they'll just be rituals, o ta ũrĩa Afarisi mekaga, kana ũrĩa Afarisai mekaga. Mwathani witũ agocwo. Na kwoguo rekei twĩmenyerere gwĩkaga maũndũ o tu tondũ o gwĩtĩka register ya kĩndini. Mwathani witũ agocwo. Atĩ ũkire kanitha nĩ tondũ elda waku akwaga harĩa wĩikaraga nĩ agũkũria nyina wa Njoroge kaĩ ũmũthĩ gwĩkire atĩa. Kwoguo nginya no gĩũka ũkaga kũgarũra hinya nĩ ndĩrĩte ciumia 2 reke thiĩ ũmũthĩ nyonwo kamũira mambĩrĩrie kũnjetha na magũrũ. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Katiguo twĩkaga. Bwana Yesu asifiwe. Akorwo atĩ nĩ Ngai ũreka atĩa, nĩ Ngai ũratũteithia, tondũ menyaga nginya ona thĩ bado no ĩrehinga, ĩtiguo no kwĩhingagwo. People also do meditation for them to achieve whatever discipline. And so everything that we are doing, no nginya korwo nĩ rateithio na nĩ ratwarithio nĩkĩ, nĩ Roho Mũtheru. Na thutha wa Roho ũcio Mũtheru kũruta wĩra thĩinĩ witũ rĩ, nĩ gũkuoneka ũhoro witũ wa gũkũra. Tondũ ningĩ tũtingĩgĩtũra tũrĩ o ciana cia kĩroho, atĩ mũndũ wa mĩaka 15 na bado aranyua karia gake o karia, atĩ nginya ona irigo rĩa kũhĩhio ndangĩmeria, tondũ nĩ aregire gwĩka atĩa, nĩ aregire gũkũra. Na kwa gũkũra gwitũ rĩmwe nĩ kũbataraga twĩke atĩa, tũhihinywo na tũcehwo. Mwathani witũ agocwo. Nĩguo tũtige maũndũ kĩ. But some of us tũtendaga kwehera our comfort zone. O harĩa tu we ona ũngĩrwo atĩ wĩke atĩa, wĩhinge thikũ ithatũ rĩ, nĩ thĩna. Even 6 to 6 is also a problem. No rĩ wekora handũ mbise, ona ndũririkanaga atĩ nĩ kuma kĩ, nĩ kuma na irio nyũmba. No wĩre ũmũthĩ nĩ kwĩhinga ndĩrehinga njĩke atĩa, tũmathe kĩ, tũmathe Ngai. Mwathani witũ agocwo. Na kwoguo rĩ, this discipline nĩ ĩrabatara twĩke atĩa, twĩime. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorintho wa 2 ngĩthiĩ kũrĩkia, rĩ nĩ rĩa 2 kũrĩkia. Akorintho wa 2:13, Paulo akĩra andũ a kanitha wa Akorintho atĩrĩrĩ, wĩgeriei ũhoro wanyu inyuĩ enye, mũmenye kana no mũtũire o mwĩtĩkĩtie, ta ĩtuĩriei inyuĩ ene. Anga mũtiũĩ ũhoro wanyu inyuĩ ene, atĩ Jesu Kristo arĩ thĩinĩ wanyu. Atĩ no nginya tũikare tũkĩĩgeragia, that let us be able to examine ourselves. Kana are we still in the faith? Na ũhoro witũ wa kwĩĩgeria rĩ, tũrahũthĩra kabirũ ya Ngai, ti kabirũ itũ. Mwathani witũ agocwo. Tondũ no nginya hĩndĩ ciothe tũgakiraga tũkĩũria, what is motivating me? Nĩkĩĩ kĩranjukuma thiĩ njĩke ũrĩa ndĩreka? Hihi Ngai he handũ aroneka? Mwathani witũ agocwo. Kana ndĩreka ũũ nĩguo ndĩmũkenie na ndĩĩkenie niĩ? Thutha wa kũiginyana gũkũ guothe rĩ, Ngai nĩ amũkĩra ũgoci kana nokĩ, no kuoneka tutuoneka. Na kwoguo no nginya, it is an exercise tũrĩĩkaga, tũgakiraga tũkĩũragia, hihi rĩ ndĩona kĩ, ndĩo thĩinĩ wa wĩtĩkio. Tondũ hau part B ĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ kaĩ mũtoĩ atĩ Kristo, Jesu Kristo arĩ thĩinĩ wanyu, tiga hihi mũkorirwo mũregetwo nĩwe. Mwathani witũ agocwo. And that one is a very sad note. Tondũ hihi no tũkorwo tũkĩĩra atĩ Kristo arĩ thĩinĩ witũ, no akorwo nĩ ekire atĩa, nĩ atũregire. Tũririkane atĩ ũthamaki ũrĩa ithuĩ tũrĩ thĩinĩ waguo, there are terms and conditions. Praise God. Terms and conditions. Gũtirĩ kiugo kĩngĩ kana ũndũ ũngĩ ũrĩa ũrauma na igũrũ ũgacenjia. Ngai no ũrĩa
Uthingu no uria, utheru no uria, utungata no uria, thahu no uria. Na gutire kindu Ngai etete thahu kungigia mundu ungirugama auge ati ni kirathime. Kana kuri aca. Na koguo rekei tuikare tukiigeragia na tumenyage ati thengia ya gukorwo ni tuingirite uthamaki-ini wa Ngai no nginya na ithuĩ tukure tuteithĩtio ni Kristo. Kristo cio watwĩkire ati nĩ aingĩra thĩinĩ witũ ri no gũtirĩ hĩndĩ tũngĩcemania na hinya wa Ngai na wage gũtũcenjia. Twaithu tuaga twacemania na hinya wa Ngai no mũhaka wĩke atĩa? No nginya ũgarũrũke. Na koguo nĩ kũrĩ mogarũrũku magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩoneka thĩinĩ witũ harĩ mwĩkĩre witũ wa maũndũ, harĩ ũtungata-inĩ witũ. Ona ithuĩ andũ kĩũmbe twerora na twethukio ũguo tukaiguaga kweri nĩ njemanĩtie na ũrĩa wĩkaga atĩa? Ũgarũraga andũ na akamatua kĩũmbe kĩerũ. Bwana Yesu asifiwe. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Nidoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa mana gĩa ũthingu, aya matiũĩ gũtiganĩria, majia rũgendo matitiganagĩria, aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ take, aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ take. Ithuĩ tũhana Mwathani witũ, ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ take. Twoe o mũndũ kamweke gaka tũgĩcũranagia twerwo atĩ twĩgerie harĩ ũhoro witũ wa wĩtĩkio. Angĩkorwo nĩ kũndũ tũremetwo nĩ kwĩmenyeria, tũhoe Ngai atũteithie kwĩmenyeria. Ona rĩngĩ gwĩ kũndũ tũreĩraga atĩ nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ oro wega, that let the Holy Spirit examine us. Na ũruothe ũngĩkorwo rĩ thĩinĩ witũ, Ngai arotũteithia twehererie through the sanctification of the Holy Spirit. Twagũtĩĩa na twakwambararia mũthamaki nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩu kĩ hinya na kĩu kĩigana tawe Jehova Ngai. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũririkania atĩ Jehova Ngai, thengia ya gũkorwo twĩtĩkĩrĩtwo na tũingĩrĩte thĩinĩ wa ũthamaki waku, no nginya na ithuĩ tũthiĩ na mbere gũkũra thĩinĩ wa kĩroho mũthamaki. Twagũcokeria ngatho Jehova Ngai mũtũra muoyo kũrĩa baba tũregete kuma thĩinĩ wa comfort zones. Jehova Ngai, twagũthaitha Jehova Ngai ũrotũteithia mũthamaki, ũrotũteithia Ngai tũkũmenye na tũkũigue Jehova Ngai maũndũ-inĩ maitũ mothe. Jehova Ngai mũthamaki, kũrĩa tũraregeretie Jehova Ngai, twagũthaitha ũrotũteithia tũnyitanyitie mũthamaki ũhoro wa ũtungata-inĩ waku Jehova Ngai, ũhoro wa mahoya Ngai, ona ningĩ ũhoro wa gũthoma kiugo Jehova Ngai, ona gũkũmatha tũkĩhoyaga na tũkĩhingaga kũrĩa. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ, ona nĩ tondũ wa wiki ĩno njerũ Jehova Ngai twathiĩ kwambia. Twamĩiga guoko-inĩ gwaku Ngai, ũrokorwo riumagarĩro na ihũndũkĩro ritũ Jehova Ngai. Twahoya kũgitĩrwo na thakame ĩyo theru ya Kristo Jehova mũtũra muoyo, atĩ ũrĩa wothe Ngai tũrĩĩkaga Jehova Ngai ũrĩkoragwo ũrĩ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Twagũthaitha ũrorathima wĩra ona kĩo kĩa moko maitũ Jehova mũtũra muoyo. Mũndũ wothe Jehova Ngai ũkĩrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ arĩ na ihoya rũgamĩtie mbere yaku, twagũthaitha Jehova Ngai ũreyonania mwĩhokeku mũthamaki. Ũroririkana arĩa Jehova Ngai tũgwetereire mũthamaki tondũ tũrĩ arwaru Jehova, kana tũrĩ na arwaru Jehova. Baba, kiugo gĩaku thĩinĩ wa Thaburi 107 gĩgatũririkania atĩ watũmire kiugo gĩaku nĩguo tũhone Jehova mũtũra muoyo. Twagũthaitha ũreyonania wĩ Jehova Rafa mũthamaki Ngai, na tũgĩe na wĩira atĩ Jehova Ngai nĩ ũhonanagia. Arĩa twetereire Jehova Ngai ũtũhingũrĩre mĩrango, arĩa tũbataire Jehova Ngai, your provision, our redeemer. We pray that Lord Jehovah God, you are going to prove yourself
yourself to be Jehovah Jireh. Twagucokeria ngatho ni tondu wa ciana citu. Ona riu baba kugite mogwati muthamaki. Mwana wothe Jehovah Ngai witanitio na kigongona giki. Tukamwikira arama ya thakame ya Kristo Jehovah Ngai. Imwaragiririe Jehovah Ngai. Ati ona mangigekora mari kigongona-ini kia uru muthamaki. Kigongona kiu ikamatahika Ngai. Ni tondu Ngai ni magakorwo na arama ya thakame ya Kristo. Kimeke wega Jehovah Ngai. Aria mari ma university, colleges, secondary na primary. Jehovah twakwihokera o Jehovah mutura moyo. Tondu bado kigo giaku no kiraturirikania ati Jehovah ati baba gutire muti wa bara ungiharirio iguru ria o Jehovah Ngai ungigacira muthamaki. Kimamenyerere, kimagitirire, ona ningi guoko gwaku guture kuri iguru riao. Twafaririkana mundu wothe tukiumagara tukahoya tha ciaku muthamaki, na ni thini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Murathimo.